shambani mwa Nyayo na rimwe. Tariki 10 mweri wa 10 ni muthenya uri meciria-ini ma Kenya na njira nene kuona kwa ihinda ria miaka itanyihiire 20 mbere ya gatiba kuhitukio mwaka-ini wa 2010 muthi uyu woikaine ta Moi Day namo mambura mari magukungwira gibũrũri mari mabacĩrĩre na njira nene. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake unisamee. Shesheni cio memerekia ta radio na TV. Mtukufu Rais Daniel Moi ciarĩ na rũgambi rumwe rwa nyĩmbo na ndũmĩrĩri yacio yarĩ gũtugira mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Moi. Na kuona ũmũthĩ uma mũthenya wa Moi Day na gũtiuma na mambura o mothe ona gũtuĩka a Kenya matingĩriganĩrwo ũrĩa manakũngũĩra mũthĩ ũyũ. Stephen Musyoka ũrĩa nĩ mũhũri biashara mwena wa Githurai akatũtarĩria ũrĩa anainĩra Moi. Ilifika tukaenda hapo mbele kwa uwanja, sasa tukaanza kuimba wimbo ya Tawala Kenya. Hata waleo naikumbuka. Haya, ilikuwa Tawala Kenya, tawala, Tawala Kenya, tawala. Rais Moi, Tawala Kenya, tawala, unatuongoza vyema. No na kuhana ũguo thigũkũ ĩno nĩ yeheretio mwaka-inĩ wa 2010 kuona nĩ akũrĩkanĩtwo thĩinĩ wa katiba njerũ no ĩracoka gũcokio mwaka-inĩ wa 2017 kũrũmĩrĩra watho wa igoti kũhĩtũkĩra mũcirithania George Runga no rita rĩrĩ ĩtegũkũngũĩrwo ta thigũkũ iria ingĩ cia thirikari. No Akenya maririkanaga Moi naki. Ngĩũka kumĩra barabara-rĩ ngĩona ngari cioka ikĩrũngama. Ciarũngama ngĩona Moi wauma. Rĩu ndokire kũrũngama harĩa he marigũ getha oke ona ndiendaga kũmũgeithia ũndũ mũthome wega biũ. No rĩrĩa akinyia okire anengete guoko nĩangeithirie kĩuga ndaigua ndakena. Moi-rĩ ndĩmũmicagĩra rĩrĩ kamwario gake, yani ona ũrĩa adressaga andũ. Ijapokuwa kuna mambo fulani ambayo mimi mwenyewe singetaka kukubali, lakini kwa sababu ya shida ya wananchi. Karia kwanza muno karia na miario karia kaukokaga muno kiroko twaria irio icio cia yellow beans ri tukanywa karia tukaigurukia nako shambani. Na macio nimo mawoni ma Akenya matiganĩte megie utongoria wa mzee Daniel Moi. Aingĩ makiuga nĩ mamicaga utongoria wake na muno makĩria hoka nĩ karia ka Nyayo na gũtuĩka niĩ ndiakorirwo ndagakora. Andũ nĩ Kameme TV kuma gũkũ mwena wa Githurai mũciĩ mũnene wa Nairobi, ĩtagwo Jenga wa Moi.